Sacco ya ngari iria ikuaga athii gatagatĩ ka Murang'a Thika Nairobi kana MTN ĩrĩa ĩrekaine nĩyo nene biũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrũgamĩtie ũthii wa matatũ ciao kumana na ũtarani rwa rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ NTSA ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihia mĩtino ya barabara mwena ũcio. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩyo Newton Mwangi nĩateteire mĩhang'o ĩno na kuga ndĩtabanĩtio nĩũndũ wa matereba gũkorwo makĩagarara watho no nĩ ũndũ wa kwĩririkania tu. Nĩ tũkũrora ngari citũ ciothe ũmũthĩ nĩgetha irute njega mechanically nginya mĩcibi, indo ta indo ta itĩ ihotwo gwĩkwo ihote kũripĩo in the next 2, 3 months, nĩgetha ona athii aitũ magĩthiĩ na ngari icio maigue marathiĩ me comfortable na ngari menyerere na matarĩ na guoya wa indo ta accident kana gũthũkĩra barabara. Oho, Mwangi nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa mathũkangagia macini cia gũthima ihenya rĩa ngari na kuga nĩ makũrora ngari iria ciothe cirũgamĩtio gwa kahinda kau nĩguo cikorwo ciagĩrĩire gũkua athii matarĩ na guoya. Ũrutani ũyũ ũcũngĩrĩirie kũruta matereba na makanga ma ũhoro wa anyiti atemi othe a rũhonge rwa matatũ na ũrĩa mabatairwo nĩ kũrutithania wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.